Atumia aya matunganite kiharo-ini nja wa wabici ya gavana Kiambu magĩkũngũĩra mũthenya wao wa mwanya ũrĩa thĩ yothe irecũrania ciĩgiĩ mũtumia. Angĩ nao magĩthiĩ nginya mbunge-inĩ ya Kiambu kũneana mendekithia nĩguo ma MCA kũhĩtũkia watho wa gwĩtĩkĩria macukuru ma ECD marĩa thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrathiĩ na mbere gwaka kwanjĩrĩrio gwa ceceni cia gũtigaga ciana iria itakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩguo aciari makagĩa na mweke wa kũruta mawĩra mangĩ ma gũkũria bũrũri. Nĩtũrenda include daycare facilities thĩinĩ wa ECD ona to daycare facility nĩ ta rĩu nĩtũrona nĩũrauga nĩũgũtwakĩra mathoko na he mathoko marĩa make no twende thĩinĩ wa thoko icio moke mũtwakĩre kĩrĩa daycare facility mũcithondeke daycare ici na daycare ici mwacithondeka mũtwandĩkĩre aruti a wĩra daycare ici nĩguo tũkĩonage ha gũtiga ciana. Oho makĩenda mawĩra marĩa marutaga ma gũtungata mĩciĩ matambũrwo na njĩra ya thirikari kũmakinyagĩria motungata marĩa mathiaga thabarĩ ndaihu gũcaria ta gũtambĩrio maĩ na thitima. Koguo mekire mbeca nyingĩ budget-inĩ ya kũhũthahũthia wĩra ũyũ wa atumia wa kũrora ciana na wa kũruta wĩra mangĩtũrehera maĩ hakuhĩ, ECD hakuhĩ, daycare centers hakuhĩ, wĩra witũ nĩ wanyiha na nĩ twathiĩ kũruta mawĩra tũgĩthomaga nĩgetha tũkũrie Kiambu itũ. Koguo mangĩtũgũithĩria magoti-rĩ no tũhote nginya gũkorwo tũkĩingĩra wega thĩinĩ wa biacara na tũkĩ-contribute kwĩ ũkũria wa kaunti itũ. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi areganĩra tabarĩra iria akoretwo agĩtwarithia na mbere Kiambu kũrĩa akoretwo akĩhe atumia tũcui twa ngũkũ na fertilizer nĩguo mahote kwanjĩrĩria biacara nyinyi mĩciĩ-inĩ kwao iria mangĩhota gũthondeka kĩng'otore marĩ o mĩciĩ na kũhota kũrera ciana. From my deputy governor to the county executive and various department heads, women hold key positions in my administration. Not as tokens of diversity, but as deserving leaders in their own right. I have seen firsthand the positive impact that women bring to the table, both in the workplace and in families. Ikundi cia atumia ikoretwo cietereire na ũthethũku kwanjĩrĩrio gwa kĩgĩna kĩa mwanya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo magakomba mbeca cia gũkũria biacara ciao na oho makĩũria korwo thirikari no ĩmagũithagũithĩrie marĩhi marĩa marĩhagio ũmwe akĩanjĩrĩria biacara. Turie county assembly na governor atiriri maekire watho kana establishwo thĩinĩ wa Kiambu nĩguo at least atumia rĩ tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ kĩndũ tũngĩthiĩ gũcuria bengi nĩtwagĩte mawĩra tondũ tũtirĩ kĩndũ tũngĩthiĩ gũcuria bengi tondũ tũtikĩrĩ na guarantee no twĩta atumia twanyitana tũkũhota gũkomba mbeca icio na tũhote gũthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa biacara na tũhote gũkorwo tũgĩkũria na tũkũrie kaunti itũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.